Cici mwene ciana citu iciarĩtwo barabara ĩno igakora no tũrenje na moko. Kwa ihinda iraya barabara ĩno ya kuma itũra rĩa Gĩtiri gũthiĩ Gĩthũngũri wodi-inĩ ya Mũgoiri Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a ĩkoretwo ĩtiganĩirio na hĩndĩ ya mbura ĩkoretwo arĩ gĩtango kĩnene kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ hoka nĩ mĩhang'o ya ũkui ũndũ ũrĩa rĩu wambũrũrĩte marakara mao. No maturo marĩa manene nĩ barabara ĩno atĩ tondũ nginya kĩimba tũkuaga na mũgongo tũgakua arwaru na mũgongo tũrarĩ na mũtumia ũrarĩ mũritũ na twĩnao arahereirwo kana na haha njĩra na kana kau karakua tondũ ngari ndĩngĩingĩra kũiyĩra. Tũmakĩte nĩ itwarĩtwo nĩ twatiganĩirio nĩ twanaka ona nĩ tũkaĩte maita maingĩ nĩ twakaaga nĩ ũndũ wa nginya thitima icio ũrona irekĩrwo tũgakaa nĩ ũndũ wa barabara ĩno ĩrĩ nĩ itũra rĩatiganĩirio ro tene rĩtirĩ maĩ rĩtirĩ barabara rĩtirĩ thitima. Ndĩ mũrakaru tondũ thĩinĩ wa kampeini iria ciothe ciĩkagwo gũkũ bara ĩno yatuĩkire ya gwĩkaga kampeini na tiga nĩ haitendaga kũhũthĩra hinya wakwa nyonaga mũciaca aingĩra gũkũ ngaigua ta igio ihiga ndĩmũgũthe ta njaruo. Na rĩu ngaigua thĩna twathurire anene na matiokaga magatũhenia matwaitĩre mahiga ta rĩu harĩa kĩrĩma-inĩ tũtingĩhota gũthiĩ. Mũingĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩthondekera barabara ĩno mahinda kwa mahinda atumia makiuga atĩ nĩo magũmagĩrwo nĩ thĩna ũrĩa mũnene. Ndĩ maturo maingĩ mũno makĩria ona rĩrĩa njũkire haha njũkire ngĩthuaga tondũ nĩ ndwaragwo thibitarĩ na nĩ makaga mũno tondũ thiaga ndakuo nĩ kibikibi ĩkagwa kĩrĩma-inĩ ĩgatenderuka. Na wa kerĩ ndwanakuo andũ arĩa othe aitũ twĩna atumia arwaru na marwarwa na atumia magĩthiĩ thibitarĩ gũciara ma atumia acio tũmakuaga ta macera ta andũ akuo tũgathondeka ngũnia tũkamakua na mĩtĩ tũkamoya na igũrũ ona makoimĩrwo andũ aingĩ mũno makoimĩra barabara moĩ nĩ mũndũ ũkuĩte magakora ti mũndũ ũkuĩte nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Karĩma-inĩ gaka nĩko gakuĩte mbũri ta thaa kuona aikari makoretwo makĩenja marima mariku nĩguo mathike mahiga manene marĩa magaragaraga haha. Nĩ ndiganĩrie mũno tondũ mathĩna marĩa twĩtigaga mĩthikiri itũ barabara gũtirĩ mũndũ wĩ nduthi gũkũ kana gakari angĩingĩria hĩndĩ ya ndoro. Keri twĩna kĩrĩma kĩna haha tũtũraga tũkayaga na nĩkĩo gĩkaga kampeini Gĩthũngũri mũndũ wothe akĩenda kura okaga na kĩrĩma kĩrĩkũ atĩ nĩ watũrehere karĩa gakanyororo gatwenjere gatũikũrũkĩrie tĩri harĩa kĩanda nĩgetha mĩrigo ĩtige kũigwa harĩa kĩanda. Rĩu aikari nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Mũrang'a na atongoria arĩa mathurire kũmakua thana kwaga ũguo makehĩta karothũ wa mbiri matigekuruhania na ithurano kaimana. Witũ Gĩthũngũri ciana citũ nĩ iremagwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa ndoro na marendwo makinye thinacara na mokĩraga 11 na magacererwo. Tũgeretie kũhoya burudoza ĩtwehererie mahiga mena haha nĩ mũkũmona nĩ tũgũkinya ho tũtũrĩte tũmeheretie na moko na kwanja hihi ihiga rĩmwe inene mũno twenjeire kaburi ka biti 8 na thĩ tũkĩrĩthika na nĩ rĩambĩrĩirie kuumĩra rĩu ũguo nĩ tũkũria tũheo burudoza. Watuĩrire nĩ ũroka gũkũũkagwo hĩndĩ ya mathiko. Rĩa kerĩ ihoya rĩrĩa ngũkũhoya nĩ atĩrĩrĩ ũke wĩiguithanie na andũ na kĩrĩko kĩrĩa wamereire maĩ nĩ tũraurĩrio nĩ ngai maiyũire mũciĩ mahiga nĩ tũĩ nĩ ma kaunti mbeca nĩ tũrutaga ta andũ arĩa angĩ na nyoko ngũkwĩra oro ũũ ũke wĩiguithanie na andũ kĩrĩa wamaheire rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Rĩrĩ nginya ngĩte haha nĩ rĩmwe rĩa mahiga marĩa aikari a matũra maya ma Gĩtiri na Gĩthũngũri mwena wa Mũgoiri makoretwo makĩenjera na magathika kuona mahiga maya makoretwo makĩgwa na gũcoka barabara magatuĩkaga kĩhingo kũrĩ aikari. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigimagoro rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.